mamwe maria tukuhariirie inoro hwaini. Minister Wogiteri Kithure Kindiki kuga Paul Mackenzie ne ukinyukirio makinya ma kiwatho riri miri makiria yonekete. Kamite ya mierio ya wiguano kurugamia shikaro kumana na ndugamano iguru ria amemba amwe kamiti-ini iyo. Na borithi ya Kayole kwa mugururio wa gwethana na aria makoretwo thuguri-ini ya cuma mugaru na watho. Cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithui umuthi muthenya wa keri wa kiumia nituoka negetha tukumenyithie mohoro maria tumathite kuma ituri itiganite guku bururi-ini ninge kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia na kewangere wa macareno wetu na akiare mumemerekia witu na ruthuimi rutauri na njira ya ciiko njitagwo Muriuki wa Mucoki na maya ni mohoro maria turi namo. Thirikari ni itikirite ati ni yacereirwo kuhanyukania na mutungatiri mwekwirwo Paul Mackenzie uliogiritanitio na witikio mogomu mwena wa Malindi na macungiririo na ikuo cia andu kihiri kumana na morutani mogomu madini. Minister wa Ugiteri Kithure Kindiki augete Mackenzie hamwe na ateithiriria ake no nginya metike thitango cia kuraga andu kihiri na ndarehoka Mackenzie ni akauma njera uturo-ini wake wothe. Gukinya riu miri 90 ni erikitie guthikuri mutito-ini wa Shakahola ihinda-ini ria thikũ inya kirumaniririo thutha wa miri ingi 17 guthikurio umuthi toria Mwangi wa Maina aratarĩria. Minister wa Ugiteri Professor Kithure Kindiki aumagaritio ni maafitha ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa Ugiteri mekinyitie mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi kuria mire makiri rathie na mbere na guthikurio thutha wa arumiriri ya Paul Mackenzie Nthenge gutindikiririo mehige kuria na kunyua nginya gukua. Meri 90 niwe thikuritio na andu angi 38 makahonokio. Meri 17 ithikuritio umuthi na andu angi 3 makahonokio mari hatikaine. So it's very hurting that somebody hiding behind scripture and the Bible has caused us this kind of damage. Professor Kithure Kindiki oigite guoko kuraihu gwa thirikari ni kuracereirwo gwikia Mackenzie ngono na riria kuramunyitukiri andu kihiri ni mararikitie gukua na gucungiriria ruo rwa ngoro mwire na meciria kuria Kenya na thĩ yothe. Ona gukihana uguo Kindiki oigite iherithia riria Mackenzie na ateithiriria ake megutungio megutura meririte tene na tene. The government of Kenya will do whatever it takes to make sure that we convict Mr. Mackenzie and all those who helped him perpetrate his heinous crimes, that they pay with the severest and most painful punishment available. And therefore, we do not expect that Mr. Mackenzie will get out of jail for the rest of his life. Minister Kindiki na igwithanirie na mutongoria wa thitango cia muingi DPP uthitanga Mackenzie na ateithiriria ake na mahitia ma utoi hamwe na kuraga andu kimumu makiendaga. Kindiki augite Mackenzie no athitangwo rungu rwa watho wa kimabũrũri. I am convinced beyond doubt that a case can be built for charging Mr. Mackenzie and all his collaborators, including those who helped him to dig graves and dispose bodies who have been murdered. It is possible to charge them with a crime of genocide under international and Kenyan law. Professor Kindiki ateterithitie Mackenzie Nthenge ni ahuthirite uruwe athi wa ndini na wetikio na kuhengesha makiri ma andu akihuthira kiugo kia Ngai riri we arariaga na akanyua. Kindiki augite riu thirikari ni hinguku maitho na gutiri undu ta uyu kahanika bururi-ini ori. Thirikari ni yambiririe guthuthuria kanitha umwe mwena ucio wa Malindi. Kindiki akiuga maundu maria mahithuritio maya gukorwo na magigi makiria ota maria Mackenzie ekite. Opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi, and already we are getting crucial leads that perhaps what Mr. Mackenzie was doing could just be a tip in the iceberg.
Mere makiria no irathie na mbere na guthikurio gwikwerwo namba ya aria mathikitwo mututu-ini ucio wa Shakahola yaya guthie na mbere na kwambatira uria mithenya irathie na mbere na gutiruka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kurumirira ikuo cia arumiriri a mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na kanitha wake, kanitha cia AIPCA, Catholic na PCA ikinyireirie he bata thirikari yambiririe guthingatithia mawatho ma dini ma mwaka wa 2015 niguo kuhonokia etikia moko-ini ma ahunjia ogomu. Mawatho macio marehetwo ta njira ya kuhurana na ahunjia a dini cia mathara na kuheana kana kuhenia arumiriri na nginya kuhenia kana kuheana kirira kia mirugamo miruru, dini ikibatara gukorwo iri rungu rwa mwandikithia wa thathaite no dini ngurani ikiregana na mawatho macio, undu uria watumire thirikari yage kumakinyaniria. Harun Njoroge wa Maina ni aramurika mawatho maya maria kuratuika hihi ni magirahonokiria arumiriri a Mackenzie. Origi bururi wikorete magomano-ini ma njira utaharia wari mwaka-ini wa 2014 riria muingi wakaire thirikari ni undu wa hujia mahingicaga muingi meciria kanitha-ini na mithigiti-ini a yuthi merikanaga kuheo kirira kia mirugamo miruru makaingira ikundi-ini cia utoi. Mukai ucio niguo wacungiriirie thirikari kuhetukira uria wari munene wa watho Profesa Githumu Igai kuhariria ndereti ya watho ya mwaka wa 2015 iria yendekithagia dini kuma ya Ukristo, Uithiramu hamwe na Uhindi hamwe na ahunjia a dini icio gukorwo mari rungu rwa watho wa thathaite vengia ya wiathi uria gatiba iheanite wa witikia. Watho ucio uria riu kanitha cia Catholic, PCA na AIPCA marendekithia wanjiriria gukinyaniria thutha wa ngero ya Paul Mackenzie makiuga no gukorwo ni ungirahonoketie etikia wendekithagia dini ciothe cia guku bururi-ini ciandikithio cineane gatiba yacio kuri mwandikithia wa thathaite cigitariria muhiriga wa witikia wacio, tabarira iria ciri nacio, uteithio uria ciraheana, mweke uria ciranyita wa githomo na no nginya gicunji kia 3 kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya. Oho citaririe kuria mahoero macio mari, kuria honge ciacio ciri na akorwo iri na ahunjia a kuma nja makorwo na marua. Watho ta uyu ukirumirirwo hari honge ciothe cia dini cia guku bururi-ini. Nacio dini cia nja wa bururi iria ciri na honge guku bururi-ini ciabataraga honge icio ciandikithio guku bururi-ini iri honge cia dini icio cionanie marua marauga ni cituainwo na no ciendagwo cionanie kuria mahoero macio mari. No nginya gicunji kia 3 kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya na aria maumite nja ya bururi makorwo na marua ma gutungata na kuruta wira Kenya. Dini yaga gwikaguo kwendekithitio ikahurwo faini ya ciringi 20,000 na ahunjia ayo o mundu akahurwo faini iyo kana kioho kia miaka 3 njera kana cieri. Andu acio makuite gikuo gia tuhu iguru ria mundu umwe tu, na koguo ni ihinda riega mawatho macio magia na hinda ria kurorwo tondu korwo mawatho macio meho andu acio matirangira kure githemba kiu. Watho uyu wendaga ahunjia makeyandikithia na thirikari makionania gikiro kia mathomo mao ma utungata na makonania ni marihaga magoti niguo maheo namba cia wira wa utungata ni thirikari. Dini ikibatara kwanika muingi-ini marua macio ma kuruta wira na kwaga uguo cikahurwo faini ya ciringi 10,000 nao ahunjia oho miaka 3 uhoro uria dini nyingi ciareganire naguo. Aigeo ni monire mawatho macio tamatara mafeva ni undu aigeo rigi matiathiete Bible school, aigeo rigi matiari na existing constitution na nginao matiahota rigi gwicokia annual returns, aiginao matiari ina na umbrella body like NCCK, AK na iria ingi. Dini no ciathagwo ikorwo na ibuku ria amemba riria ruhagio o mwaka cikonania mathabu ma kimbeca o mwaka, cikonania arugamiriri a utonga wacio na cigatabania mucemanio o mwaka maundu maria ona mo nyingi ciareganire namo. Ni ihinda riega ria kwambiriria ku review watho cio ringi. Thirikari riu ni rugame na itikire guthondeka maundu maria megutuma dini irugame wega. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ririkana umothe ni muthenya wa kiri no wona cihanda thaa 3 iyo no yo ndetwire tuko tukirikira nayo thiini wa taukirwo ro wigie njuragano kana ikuire ciumanaga na
Dini Jogom no kwa ihinda riri maabitha a borithi mwena wa Kayole thiini wa kaunti ya Nairobi ni mambikite mungururi wa guthana na aria makoretwo makiia indo cia cuma magacitinangia na guciendia ire cuma nguru. Munini wa komanda wa borithi wa Kayole augite aici mahugukiire uici wa thaburia na cuma cia ngari thutha wa ngwataniro cia onjoria a cuma nguru kunyitanira na maobitha a borithi na kuhinga mathenya maria marahuthagirwo kwendia waya cia thitima na cuma cia reri. Ari timu cemano-ini wa maabitha a borithi aikari na nginya onjoria makigeria kwenjera kihonia kia morito maria mamagumagira thogoro-ini ya cuma nguru toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Muuzie tu na niende na unijui. Nĩ mũcemanio rehete hamwe maobitha borithi kuma Kayole, aikari na onjoria thogoro-ini ya cuma nguru kaunti ya Nairobi. Munini wa komanda wa borithi wa Kayole augite uici wa cuma cia ngari ni ucokereirie. Ndiposa tunawaomba tukiingia kwa biashara zao tuangalie kule ndani, mule ndani saa zingine uanga tunayo information ya kufuatilia, so washirikiane na sisi. Borithi iroka gututeithia. Scrap Metal Council na associations ishinya cia borithi ni nyitanite ati wira uyu tukunukie tuteithanie na borithi mikorere ya thiini itu tumenye uria tukumeria tondu ni tumoi. Aria me thuguri-ini ino maugite onjoria na rungu rwa ngwataniro ya endia cuma nguru marikitie gukanjirwo marua ma biacara iyo makigwetanio na wendia wa cuma cia kuiywo. Kuna watu wananunua na hawana mabarua na ni wengi. In fact, kama pale kwetu, I think we are 3 wenye tumecomply. The rest don't have licenses. Na wana operate njiro. Na tuna associations also tuna data. Yeah, everybody that's dealing na scrap metal thini wa Kenya. Tofani tuhigeire andu na license, association certificate. Riu hari haratigarite ni hakuruta wira na borithi. Ati tunyitanire nao twakuhingira tugacoka tuma information ya borithi ugoko gakorwo. Munini wa komanda wa borithi Kayole augite ni mambikitio thuthuria wa gwethana na maobitha borithi aria makoretwo magithiururuka cienderio-ini cia cuma nguru gwitia mahaki ukirikana amwe ao nio matumite aria matari na marua kuingira thuguri-ini ino. Ngoro mona wa mihango ndagaria kumera rire mbeca matianjiguire majitirie thimu yakwa makeni force kufuriza thimo yako ndio ndafuriza ndio yamenyaga ifuriza kwa atia. Unakuta wale wanapeana na wewe upeani. Ule polisi anakuonea sababu wewe umpei kwa nini? Anasikia ni kama wewe unajifanya sana unajua. Unaona? Kuna wasa tokea ya kuwa mwenye amewaendea si polisi na ni mtu amejiwekelea tu kuwa ni polisi. In that process mtu anaweza tokezea na atuharibie jina, haribie polisi jina. Ambapo we are not saying we are all that 100% good, but we have imposters. We have people who pretend to be police officers only to gain from where they have not sown. Grifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wambui. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro hwaini. Thae mwene kiri kuhitukira ndagika 12 tukoba tuikire turacokereria na report makiri. Neuretha University hitukie niguo kinyaniria matanya maku. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thiini wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turia hitukie ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Wiyandikithe thiini wa May 2023 intake no kinarira githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thiini wa facility cia kiriu. Zitec University, invent your future. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nikafaigiri na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Mortein Doom with its trusted formulation. It provides protection in seconds.
So spread the Motindu message of how you and I can fight to end malaria. Motindu, Kenya's #1 choice. Aina gimana no ikalile muno wena kane kanini ogerera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ne twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tauga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinagia tutigirire we niwe gwatira buroti toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only tosherara roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma certificate na artisan thini wa journalism ICT catering and hotel management tourism and travel business engineering fashion and interior design health social and applied sciences hairdressing and beauty short courses driving na ingĩ nyingĩ weyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ ũhoro makĩria tucerere thĩinĩ wa campus itũ ya kĩrĩu Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ ona andũ angĩ magakua ngoro no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100 na no ũnyitanĩre na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano nĩ ĩrũgamĩtie cikaro ciayo thutha wa kwaga kũiguanĩra igũrũ rĩa gũkuruhanio kwa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan na mũrunawe wa Pokot ya Kĩanda David Kosing mĩhang'o-inĩ ĩno. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya yugĩte atĩ Keynan na Kosing mathurĩtwo na ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio na Keynan arĩ metha-inĩ ya ũiguano akĩrũgamĩrĩra mwoho wa Kenya Kwanza nĩ kwagarara mũthingi wa mĩeri ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnina thame ya ciama cia ũteti hatarĩ na kĩharĩro. Muthenya wa kerĩ wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũrĩkĩrĩire na marũri mangĩhũthĩka kuonania mwatũko ũrĩa umĩrĩte ona ũtungata wa kamĩtĩ ĩno ũtakindĩrĩtwo nĩ mbunge. Could I invite the Azimio team to please flank us? Mũgarũ na ũrĩa mũcemanio wa mbere warĩ rĩrĩa arũgamĩrĩria kamĩtĩ ĩno Otiende Omolo na Gitonga Mũrũgara marutire ndũmĩrĩri ĩmwe marĩ hamwe rita rĩrĩ o mwena ũrutĩte ndũmĩrĩri yaguo. We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. We have just adjourned the talks, we have not suspended them. The reason we have done it is because we need to discuss the issues
that have been placed on the table. We need to do further consultations because some of it is actually above us. Ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ndĩgwĩtĩkĩra Aidan Keynan aikare metha-inĩ ya mĩario ĩno tondũ we athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro yao. Amemba a Mwahũyũ mongereire atĩ maururia ngirimiti ya ũnyitanĩri wa ciama mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku ĩrĩa ĩrĩ wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ gĩathama Azimio na igũrũ rĩa mothe Keynan nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Ngwatanĩro ĩno yongereire atĩ kĩama gĩa KUP kĩrĩa David Kosing athurĩtwo nakĩo gĩtirĩ gĩathama Azimio, noguo Kenya Kwanza ĩkĩnyitĩrĩra atĩ ũyũ nĩ mũmemba wao. Azimio ĩroiga atĩ mateta maya matirĩ na mũthingi. Either or both of those gentlemen, noting the objections and the relative weight, they can choose to withdraw from this team. The second option is if either party chooses to withdraw its objection. In our case, the objection to Honorable Aidan Keynan, and that's a decision that we can't make because the objection was raised by our appointing team. The lose-lose situation, in which case no side wins, no side does anything. The two members are withdrawn by the core principles or by the coalitions, and they stop sitting in with an option for replacement or with no option of replacement because the numbers would remain constant. Mĩahũ ĩno yerĩ yugĩte atĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ici cierĩ nĩguo rĩ na kiugo kĩa mũico kĩa njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũnina njũkanĩrĩro ici na gũtemera njĩra mĩario ĩno, na nginyagia hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ikinya rĩngĩ rĩngĩtacũkio gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti. I think that's all. Thank you very much. Kamĩtĩ ĩno ĩtĩkanĩire atĩ yambĩrĩria wĩra. Mwandĩki wayo kuma mwena wa Azimio nĩ Vaũrũ Mwangi, wakiri wa ihinda iraya wa Raila Odinga, rĩtwa rĩrĩa rĩtareganĩtwo narĩo nĩ mũndũ o wothe, na rĩu mwena wa thirikari wĩrĩgĩrĩirwo gũtemania rĩtwa rĩa mwandĩki ũngĩ ũrĩa mekũrutithania wĩra na Mwangi wa kũiga rekondi ciothe cia mĩcemanio ĩrĩa gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpix 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Maisha yanaimarika kupitia Peters Driving School and Computer College. Mafunzo yetu ya driving ni ya hali ya juu. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Jisajili leo kwa kutumia simu yako *483*4#. Tutembelee Peters Plaza Campbell Town na kwingineko. Piga simu leo 0721328383. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni, kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu.
Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Au usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Uri mwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku muci munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma muci munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nitwacokereria kwa hinda riri tugutware mathako-ini. Mwaniki Muchangano e muhotani wa kiumia giki giuthine gia Kaende Jackpot rungu rwa muthako wa shabiki.com. Muchanga ni muikari wa itura ria Karatina gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti ya Kiambu na hotanite ciringi 500,000. Augite ekuhuthira gicunji kia mbeca icio guthondeka nyumba yake na hingura biashara na icio ingi iria igutigara nicio mutumia wake. Muno to ndirari mugunda handu ndirahandaga thara nginya ndiramba guikara thi aria turari nao maranjuria niki ndiramera ni mbia ndiretirwo ndacinda matiretikagia na maracokire maretikia mona ningi message yoka mbeca ici ndicibangĩire ngwamba guthondeka nyumba yoke ngure kagombe tingitigara ri ndigwetha kabiacara ndutage no gerio nawe tondu utagithakite ri ndungiria ugukiria ikiumite ku nduthe maita maingi utegwitigira. This is testimony to the fact that we are the home of weekly winners, and Mr. Mwaniki being our 8th winner today, going home with 500,000 shillings. You too can be a winner. Play by sending the word KJP to 29063. Each entry costs 50 bob only. Na ripoti yo kuma iharo-ini hau niho tugutirihira mohoro maitu ma inoro hwaini. Tocokiriga cia mwanya ni kunyitana ithio tucemanie ringi ona cihanda thaa 3 no muthenya wa keri ni muthenya wa taukirwo
tukirongoreria maundu maria mothe makoretwo makihaneka kuria kaunti-ini ya Kilifi. Gwe kungi thiini wa gitaro kia Afrika maundu ta maya manahaneka kiu kiuria tugucokia ona ciahanda thaa ithatu thiini wa taukiro njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tucemanie ithaa riu na tuma hamwe na Wangari wa Macharia ri mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ya ciiko. Na nie njitagwo Gathoni wa Njihia thie na mbere na guikara mitambo-ini.